akigu adu mutiri akigu na mutigatu andu akigu ati no mukire muthomerwo ni mundu ati haha ati akimuhuyukira haha ati uria mugwika. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa uma mwena wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, matukũ ya maya mothe makĩerekerio ateti arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa mĩcemanio na magongona ngũrani makĩhũra ũteti na riboti ya BBI. Kũringana na Uhuru, mendekithia ma riboti no marongoreirio kũrehe ũrũmwe kũrĩ mũingĩ na nĩkĩo agĩrĩirwo kwĩrwo na ũritũ gũkũ akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gwĩthomera riboti ĩno mbere ya matuĩrĩirwo matua nĩ ateti endi arĩa makoretwo makĩhũthĩra riboti ĩno kũhang'ĩra nda ciao. Ndio hii kitu inaitwa BBI. Hata haikumaliza weekend tukasema watu wakasome. Sasa wajuaji wanazunguka kila pahali wakituambia ati vile tutafanya. Ne mafie na kou. Haha teti na muno makiria gĩcigo kĩa Mount Kenya na arĩa merega gũtabania mũcemanio thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũmũrĩka maũndũ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno ya BBI magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, haha akĩhĩta gũcoka kũrĩ mũingĩ matukũ matarĩ kũraya. Ciigana nĩ twanoga kana ine atĩa matinani na mbere ya tũrute riboti nĩguo maratũire mathiũrũrũka mweri mũgima magĩtũhũyũkagĩra maũndũ mangĩ. Leo nĩ barabara ĩngĩ wacio nĩ andũ mataramenya kũrĩa marari inyuĩ bata wanyu nĩ kũmenya mũgũikara atĩa. Kũringana na Uhuru, inegene rĩa ateti gũtirĩ kũndũ rĩkũhira mũingĩ gũkũ akĩmamenereria akiuga nĩ mariganĩirwo nĩ mũingĩ na kĩrĩa makoretwo makĩrũmbũyania nakĩo nĩ ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ũndũ ũmwe na ndeto ĩgiĩ no gathana thĩinĩ wa gĩturwa kĩa president, akiuga matukũ mao nĩ magere. Ati wokĩra no mĩhũyũ ĩyo handũ ha moke mamwakĩre thibitarĩ teno nĩ matũre kũu mathiũrũrũkaga kũu mĩcemanio kũhana gũgathiĩ gũgaikara gũkũ gũtirĩ mũndũ mũritu gũtirĩ mũndũ wa gũthomithio. Ithuĩ nĩ tũkagĩra tene na mũthenya ũcio wakinya Ngai nowe na inyuĩ mũyũ wathurwo. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri yũkĩte rĩrĩa ateti mathiĩte na mbere kũgayũkana igũrũ rĩgiĩ njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ya BBI. Amwe ateti na mũno makĩria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya makiuga riboti ĩno ĩtwarwo bunge na wangĩ makiuga ĩtwarwo kũrĩ Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.